Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Jesu athiĩ kũhoya nĩ ahumbirwo riri wa igũrũ na riri wa igũrũ woka igũrũ rĩa Jesu Kristo agĩthigi na thakame. Maandĩko moigaga nayo njoya nĩ thakame. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda wĩcirie. Rĩrĩa thiginire thakame, matata ma thakame, igũrũ nĩguo rĩarĩkirie kũruta igongona rĩarĩo. Agĩtũmĩrwo araika Ngai magĩũka makĩmũtungatĩra. Maandĩko moigaga agĩkenga mũno na akĩhenia mũno. Nacio nguo iria ehumbĩte igĩthakara mũno. Ũcio nĩ riri wa igũrũ. Ngoro icio cianyu itigacenjio nĩ mũndũ. Meciria macio manyu matikagarũrwo nĩ mũndũ. Tondũ niĩ ti niĩ ngũthurĩte. Toko ingĩthura ũrĩa mũtongu mũno. Toko ingĩthura ũrĩa mũthaka mũno. Bwana asifiwe sana. No ituge cia wĩra wa Mwathani, ngoro njega na meciria mega na iroto cia kwarĩrio ciumanĩte na kũrĩ Ngai cithuragwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ na manaina rwĩmbo rwa tha, maiguirwo tha na nĩ maheni. Ta thirikana mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu. Ũmwe nĩ kũruma na araruma na mũtharabai-inĩ. No ũcio ũngĩ nĩ gũthaithana arathaithana. We, atĩ nĩ ũringaga ciama? Atĩ nĩ ũhonokanagia? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhonokie no tũhonokie. Cio ũngĩ nake akĩmwĩra o ciugo iria mwĩrire. Akĩmwĩra ithuĩ tũnyitĩtwo nawe nĩ tondũ wa waganu witũ na nĩ tondũ wa wĩhia witũ wa ũici. Tũkoretwo tũraicia ngeta. Na ngũcie maiyaga nginya mabengi marĩa manene ma thĩ aici acio. Na ngũcie nĩ maiyaga nginya mbeca cia bũrũri. Yarĩ mĩkora nĩ mĩitũ. Wona ĩkĩambwo nĩ mĩitũ yũĩkaine. Yaiyĩte nginya mbeca cia kaunti igathira. Na kũrĩa maheo ũtongoria mandĩkaga andũ ao. Na arĩa maramenya matingĩ magarũrũka. Nĩ mĩitũ. Akĩmwĩra Mwathani nĩ ũkandirikana wacoka. Akĩrwo ĩtĩkia rĩu. Nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Rĩu nĩ irĩithia. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩ ũtwarĩirie rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩtangĩrũo nakĩo na gĩtangĩhũranwo nakĩo. Tondũ kiugo gĩaku gĩtirũagwo nakĩo. Tondũ ona gĩtingĩnyitĩka. Nĩ kĩnene tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu
aya mathikite na makaigua mugambo uria wikirite rurimi-ini rwakwa uhuthirite rurimi ruru rwakwa Ngai otoria uhuthagira kindu giaku kia wira nie tinie mwagiriru muno maitho-ini maku ona tinie mwagiriru muno maitho-ini ma kirindi ona tinie muthingu muno kigongona-ini giki no roho waku ari wira-ini ugi wa Jesu Kristo no menyo no tauku uria wa ma uri wira-ini urutani no tungata uria wa ma roho mutheru wa Ngai ni atuhotithitie ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aya mambararitie moko mao na iguru ndaria kirathimo aya mehokekete na maciaro ma mbere Ngai ndaria kirathimo iguru riao na ni tondu wa tha ciaku Mwathani wigocithie ni tondu ni uri hinya Ngai mwako kiuga ni ukomanire o haha njikarite wanjitikiria ni ngathikiriria mauira ma andu aya ni kuri Ngai kigongona kia maundu manene mekikite na megwikika nigenire ni umwe wao tu urutite uira Jehova wa maundu maria umwikiire ngakena na ngakugoca ni tondu wa uthingu na utheru waku nigenire Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa kuona uhotani waku ndakuhoya ndukanareke ndiguthe githuri ndakuhoya ndukanareke ndiyambararie ndakuhoya Ngai kigongona kia matu-ini ureke ngutungate kirindi no gikuorote arata no makuorote aria mwitanitio nao no makuorote no iguru ritanjorotete ngakena na ngagoca Ngai ni tondu wa utugi na unene waku na tondu ni uritha muriithi mwega igwirira andu aya tha reke iguru Ngai wakwa Mwathani wakwa ritungate athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ona morotwo ni aria marutaga wira nao ona morotwo ni aria maciaranirwo nao ona morotwo ni aria metanitio nao kirathimo giki no gikumakinyirira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga na wi Ngai uyuritwo ni tha ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na riri Ngai ino ni thigino yao ruru ni ruo rwao rugi ni rwa kwaga gukoma utuku mugima ona thiko igiri rugi ni rwa andu kurara marugamite kana maikarite thi ni thigino iruo muriithi mwega ndaria kirathimo iguru ria ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko ma andu aya moko mao ndamatheria nigetha mamukire o kiria mundu erirĩirie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru moko mao ndamatheria na ndamamura we muriithi mwega ni tondu gutire Ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku ni thengio ni tondu waria mehokekete na maciaro ma mbere ni thengio ni tondu waria mekwihokeka na maciaro ma mbere ni thengio ni tondu waria merigiriire kwihokeka na maciaro ma mbere mege kabo-ini kimwe gio tungata waku na tondu wi Ngai ndukareke gikabo giki me thiini wakio githunguthio ni Saitani githunguthio ni mundu wina mwiri na thakame giguthunguthio ni ariithi na thinjiri thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ndakuhoya muriithi mwega witikire kundathimira andu aya lathima kigongona gia Theophilus Church lathima Theophilus TV Theophilus Media Limited murata wa Ngai na undathime no hoti waku wonekane na tondu Ngai ni uri hinya ni njetereire kuona uria uhaririirie ni njetereire kuona uria ubangiire ni njetereire kuona uria ubangite na kigongona giki ni njetereire kuona uria ubangite na Theophilus Church ni njetereire kuona uria ubangite na andu aya thiini wa ritwa ria Jesu na tondu wi Ngai wigocithie na wionanie ndeiga moko-ini maku njui we niwe thayo witu we niwe gikeno gitu na we niwe mwihoko witu
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, ũhoti-nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩho gwa kahinda kanini, noguo nĩ wega gwĩka wega, nĩ wega kũrũmbũiya wĩra wa Ngai, na nĩ wega gwĩtĩkĩra ũnene wa Ngai witũ. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Tondũ korwo nĩ mũndũ tũtingĩrĩ haha tũrĩ, no nĩ tondũ nĩ Ngai nĩkĩo nĩ tũkoretwo twĩ haha tũrĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, na tũkorwo na thayũ wa Ngai, gĩkeno kĩa Ngai, hinya wa Ngai na wendo wa Ngai witũ ũrĩa wa ma. Nĩndagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩndagũtĩĩa mũno we kĩgongona kĩa ma, nĩndagũtĩĩa mũno we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na nĩndakwambararia mũno. Ndakwatũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, na we ndũtũtĩagĩra maũthĩ. We wĩ Ngai wĩ wendo mũingĩ wa rũũru rwake, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria meciria ma andũ aku na thakame theru ya gatũrũme. Ndahoya gũtherio na thakame theru ya gatũrũme, na kũheo thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, ona nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ nĩwe ũheanĩte moko-inĩ makwa, no ndakũhoya ũrute arĩ we, tondũ ũririkane niĩ ndĩ mũndũ, no ũririkane niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa kũguũrĩrio 18, ndahoya ũũgĩ, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndahoya ũtwarane hamwe nani nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ũhithe mũno Mwathani harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mathugundagĩra wĩra waku ũũru. Ndigithũkania nao na ũndigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Saitani. Ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na ũndigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Acio nĩo magĩteire Paũlũ hinya rũgendo-inĩ, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe tũkũnyitanĩra nake, igũrũ rĩa mũndũ wothe wendete akorwe haha. Ngai kĩgongona kĩa matia arĩa mahiũhaga gũthigana na gũtuĩria ũrĩa kũroigwo kana ũrĩa kũrerwo, nĩ arĩa maraigua kiugo gĩaku na magakĩrũmbũiya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno.
wagitinda atia muthenya wa umuthi ni watinda umenyereirwo ni mwathani nina ni ndatinda menyereirwo ni mwathani na kuria ndatinda kuma na thayu muingi na gikeno kiingi na ngakigoca Ngai ni tondu wa kumenyerera ngoro ino yakwa meciria makwa na ngakenera Jesu Kristo ni tondu wa kuhe ugima mwega wa mwiri. We nawe watinda atia mwathani akurathime muno na gwike wega uri bururi-ini uri itura-ini riri uri thiini wa bururi wa Kenya matura matiganite mabururi ma nanja ma state matiganite. Ngai amurathime na mwike wega o haria uranjirorera uri kana uri haria urathikiriria uri. We niwe Ngai athurite, we niwe Ngai amurite na we niwe Ngai arenda uigue mugambo wake. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ni tuthomete thiini wa ibuku riri ria kuguririo na tugagikena muno ni tondu wa Ngai gutuhe ugi na gutuhe umenyo. Na ira ni turahutirie hanini muno uhoro wa ngoma thuku, ngoma o yothe thuku na nyamu ino igwitwo ngoma o yothe thuku. Ni wega kwi Ngai ni tondu wa maundu maria Ngai aratumire tuhutahutie ni tondu turerirwo Babuloni ni rigu na ligatuika giikaro kia daimono. Giikaro kia daimono kimenyekaga atia? Ila turahutirie hanini horo wa daimono thuku. Giikaro kia daimono kimenyekaga atia? He hindi Paulo ariirie kanitha wa Agalatia na nitukurora reference iyo Agalatia 3 na mungihumburia mbere munjire hari eri. Yes, nigetha tuthome kiugo kia Ngai, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni reference igi Galatia iko andu Ngai mutindirikani kaita itekire atio nani kaita kurire kama ino ukahaha Galatia niwe turetha iteko Galatia niwe tugwethete twina ndungata ici cia Ngai. Haleluya. Tacoka na haha thutha hanini thiini wa kuguririo 18 o kamraini kau ga keri tareke gucokerere nake akianirira na mugambo munene nake akianirira na mugambo wa hinya muno akiuga atiri ni igu Babuloni itura rire inene ri ni igu ligagituika giikaro kia daimono. Ndirenda turore giikaro kia daimono na tukirore thiini wa ibuku ria Agalatia 3 kwambiriria kamraini ka mbere. Babuloni ino ni ri kwiraririo na ikorwo ni igu. Babuloni ni kindu giothe kiri iguru na ndakurire Babuloni ni kuga gutugirio kindu giothe gitugiritio na kindu giothe kiohaga andu meciria magiciria horo wakio. Kindu giothe kinyitaga andu migwate na andu magakorwo mareciria uhoro wa kindu kiu. Bwana asifiwe sana. Uguo Babuloni ni kindu giothe gitugiru na nirio rirerwo ariu na ari ithe witu ati itura riu ni igu na rigatuika giikaro kia daimono. Tareke turore thiini wa Agalatia. Agalatia riu maria. Bwana asifiwe sana. Agalatia maria. Agalatia mari makanitha ari kanitha umwe woria Paulo atungataga. Tacoka thiini wa Agalatia 1 tuthome kamuraini kemwe nigetha unyite Agalatia niki nigetha muone Babuloni kuria gwirire. Nini Paulo mutumu na riri ndiri mutumu utumitwo ni andu. Uthikiririe muno kana na njira ya mundu tiga gutumwo ndumitwo ni Jesu Kristo ona Ngai ithe witu uria wamuriukirie oime kuria riaku. Ni waigua tathikiriria iwe laini ya keri na ciandiko ciothe uguo ndirathoma. Niiri ona ariu a ithe witu othe aria turi nao ni ithuĩ twamutumira marua maya inyuĩ makanitha ma Galatia.
nithuĩ twamutumira marũa maya inyuĩ makanitha ma Galatia. Mwathani arogocwo. Marũa maroiga atia? Marũa nĩ njũĩ mwanandĩkanĩra na nĩ njũĩ mwanekora rĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo mũkĩandĩkanĩra tũmarũa, na hau nĩ mũkũndeithia ariũ na ithe witũ ma tũ boyfriend na tũ girlfriend. Bwana asifiwe sana. Nĩreyandĩka kĩrĩa ndiramenya nĩkĩ, na mũgacoka mũgakorwo nĩ mwandĩkanĩra marũa. Thengiũ nĩ mũkũnjĩrĩte kũrĩa ĩrĩ 1324 Joglah Island. God bless you. Nĩ mwanandĩkanĩra tũmarũa, na ndimenya tũmarũa twa tene ũrĩa twandĩkaga ndiũĩ rĩtwa dearest karĩ rĩoimaga kũ. Dearest karĩ Sara Wanja, na ndagĩkũhũthĩra ndũgakĩage kũhũrwo mwarĩ wa ithe witũ tondũ rĩu kwĩna thĩna wagweta mũndũ mũno ũkamũrĩkwo nake. Dearest karĩ Njoki Rahab, wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno ta mũthanga wa iria-inĩ, wa kerĩ ta mũthanga wa iria-inĩ kana kĩ, hena kaũndũ kangĩ mwandĩkaga. Igua ũhoro wakwa, nĩ ngwendete wendo wa gĩthigithanio. Na ũrĩa ũĩ gĩthũngũ akandĩka hau, when I saw you my heart faragasa. Macio nĩ marũa marĩa twandĩkaga tũrĩ anake na airĩtu. Mũtikanjĩre mũtigereire hau, nĩ njũĩ nĩ mũgereire hau. Nĩ njũĩ nĩ wĩkorete hatĩka-inĩ ĩyo ya marũa, na nĩ njũĩ nĩ wĩkorete wandĩki-inĩ wa marũa. Na tũrũa tũu twandĩkagwo either tũtũmwo na posta kana ũnengere mũndũ ũrĩa ũĩ, na ndũĩ kana nĩ egũthomera njĩra. Ti ta rĩu maũndũ mahũthire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo gagĩthiĩ gakĩandĩkĩra, reke hũthĩre Njoki Rahab tondũ no mũndũ wĩna gĩtĩo gĩake. Kũrĩ Njoki Rahab, nĩ ngwendete na wendo wa gĩthigithanio, na thutha wa ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ, igua ũhoro wakwa. Marũa macio toinye mwakĩandĩkaga. Ndirakũhe sample ya marũa maya tũigue ma Paulo marĩki marĩa andĩkĩire kanitha wa Galatia na wandĩkĩirwo nĩkĩ. Ta thikĩrĩria laini ya gatatũ. Mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ ona mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie. Mwathani arogocwo mũno. Nĩgetha atĩa atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ, o ta ũrĩa Ngai owe ithe witũ endete, nake arokumagio nginya tene na tene. Tatiga gũthoma hau kĩanda tondũ wathoma hau kĩanda nĩ tũgũte laini na nĩ tũgũte kĩrĩa no tareke tũthiĩ mũgendi wa gatandatũ. Nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua. Bwana asifiwe sana. Ndĩ Agalatia 1. Mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ ona mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa Ngai owe ithe witũ endete. Ta thikĩrĩria laini ya gatano. Nake arokumagio nginya tene na tene. Amen. Ndoiga atĩrĩrĩ, thome mũgendi wa gatandatũ, no ndikwenda gũkĩria hau tondũ hena ũrutani waho ũrĩa thĩinĩ wa reference ĩno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tũrĩ rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũgũcoka ho hĩndĩ yaho, no nĩ tũkũhĩtũkia mũgendi wa gatandatũ. Nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũguo, na ũrĩa wamwĩtire nĩ ũndũ wa wega wa Kristo mũkagarũrũka ũhoro mwega. Mũkagarũrũka ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ. Ndehera hau rĩu twĩ thĩinĩ wa Agalatia 3. Ngwendaga gũkuonia Agalatia yumĩte ha, na ngwendaga gũkwĩra ũrĩa Agalatia ĩroiga. Githĩ ndwakĩnyita mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ amũrathime. Rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3 nĩ waigua ũrĩa ibuku rĩa Agalatia rĩambĩrĩrio. Nĩ waigua ũrĩa Paulo andĩka marũa thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Galatia, atĩ nĩ ndamwandĩkĩra marũa maya mũrogĩa na thayũ, mũrogĩa na wega wa Ngai, no nĩ ngũcaya nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua.
ni kusaya ni tondu woria muroima wega-ini wa Ngai narua. Paulo ndamatigitheirie. Paulo ndatigitheirie kanitha wa Galatia tondu wari kanitha umwe wa maria mari manene, wari kanitha umwe wa maria mabararikio iguru muno na monekaga matarie ta Babuloni, monekaga matarie ta kindu gitugiru, monekaga matarie ta kindu kina hinya. Bwana asifiwe sana. Monekaga mahana Theophilus oguo yonekaga. Theophilus ni itura itugiru, ni itura riguru muno, no ni kuri na njuhiga ciendaga kubacania itura riri Babuloni ino. Uingire raini ya gatandatu, muranyitana ndagika nyinyi, mugatigana ndagika nyinyi, muratuikana onarua. Haha naho thiini wa Agalatia 3 maandiko makoiga atiriri inyui Agalatia aya aritu kai murogetwo no onye muonithirio wega wa Jesu Kristo emwambe muti iguru. Gwenda mumenyithie andu aya undu uyu umwe, mumenyithie undu uyu umwe ati mwaheirwo roho na undu wa maundu maria maathane ni watho, kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia. Iwe Mugalatia uyu ri, iwe Mutheofilo uyu ri, waiguire uhoro ugitikia ukiheo roho mutheru, kana ni atia wekire? Nigetha uheo roho mutheru wa Ngai ri, roho wa gukurana wega na uru ri, roho wa gukurana ugiikio irima no ugiikio dustbin-ini ri, roho ucio waheirwo atia? Roho ria winaguo ni wa muthemba uriku we Mubabuloni uyu? Roho ria winaguo ni uriku we Mutheophilus uyu? Mwathani arogoco. We Mutheophilus uyu muritu, we Mugalatia uyu muritu, we Mubabuloni uyu muritu, kai murogetwo no? Riri ni itura itugiru ria Galatia. Uyu ni kanitha mutheru muno na kanitha munene muno wa Galatia. Paulo akiuruthiriria akiigua kieha, akimenya ni ekuwandikira marua, no githoma marua maya ma Galatia ni kumakongimaka tondu kanitha uyu wari tofauti na makanitha maria mangi. Ni hari kanitha wa Korintho, ni hari kanitha wa Makedonia, na ni hari kanitha wa Galatia, na kanitha wa Efeso uria Johana mwendwa akwiriire na niguo rugamire wi wa muico kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Na gikwira ku thiini wa Efeso akwiria kiraga andu endanai andu a Ngai tondu wendo ni wagite. Kiria kiari kuo Efeso ni njambanio na ruthuro na rumena, na thuri aria mamurutite makamutwara kuria githima-ini kia Patimo, othe mari kigongona-ini kiu kia Efeso. Anyitirirwo arugamite kigongona-ini muthuri mukuru aririe o uhoro wa wendo, akiaria uhoro wa wendani, tondu wendo ndwigunaga guo mwene. Niguo turariirio ni kanitha wa Akorinitho ira, Akorinitho wa mbere, Bwana asifiwe sana, 13 kwambiriria mwe nginya kurikia. Mwathani arogocwo. Babuloni ni itura itugiru, no rituikite gitumiro kia Ngai muno. Magongona maria marathondekwo Babuloni ni gitumiro kia Ngai muno. Mauga maria maretanirwo Babuloni ni gitumiro kia Ngai muno. Ni igou Babuloni ni igou. Na gwira gatiga tukoragwo tuthomete nawe ibuku tukamenya tukinyitie hana kugituikaga ni ndema no bishop we nacio ni uiru utuikaga ni uiru no ti uiru. Haleluya. Mundu ria wina matu ma kuigua ni akiigwe uria roho arera makanitha. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kuguririo iyo 18 tucoke hanini no tutikahumbire Agalatia. Nake akianirira na mugambo wa hinya muno akiuga atiri ni iguni Babuloni itura riri inene ri ni igu rigagituika giikaro kia daimono. Inyue Agalatia aya aritu mutuite kigongona kia Galatia gitumiro kia daimono, mutuite kigongona gia Theophilus gia kurutagirwo magongona ma nduriri.
mutirakurana andu aitu magongona ma ndurire na magongona ma kiroho kai murogetwo no mutirakurana magongona ma dunia na magongona ma kanitha kai murogetwo no kagikaro giki gitugiru gitari kiamure tari gya kurirwo nyama cia mithemba yothe tari gya kunyuirwo ndibei ya mithemba yothe githio yo ti Ngai uria wari na Belisazaru akiandika ruthingo-ini menemene tekero ufasini uthamaki ni weka atia ni wathira ni ndaikarite o hange mwiro tungata ni wacenjia na mumenyerere muno utungata ni wacenjia Bwana asifiwe iguru ria jiro tungata ni wacenjia ni maita maya mele Bwana asifiwe sana atiriri inyui agaratia aya aritu kai murogetwo nu o inyui muonithirio wega Jesu Kristo mwambe muteiguru gwenda mumenyithie undu uyu umwe atiri mwaheirwo roho na undu wa maundu maria maathane ni watho kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia roho ria winaguo ni wa gwatho kana urutite kiugo-ini kia Ngai no kawitikia Jesu itu erirwo arutaga daimono na hinya wa Beelzebuli akira afarisai na andiki marua ari na rithe witu ona kungituika nyingataga daimono na hinya wa Beelzebuli ri kai ariu anyu masingataga na hinya wao Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana inyuwe mwambiriirio na roho no murorete kurigia na mwiri kigongona kia Ngai tigitumiro kia magongona matoikaine kigongona kia Ngai tikia maruga ma kuinirwo nyimbo iria itagiriire uigwe no nyite na tondu tukenagio ni kiro ta nyoni ni thina wako gutira makania maundu maria ukubandikwo gutira makania maundu maria ingibandikwo nigetho gerie gutigithukanio nani gerie gutigithukanio nawe no Babuloni ni kindu gitugiru Babuloni ni kindu gitugiru Babuloni ni kindu gitugiru Agaratia ni kanitha mutugiru Paulo akiuruthiririo guo ona geria kumahe advice aria mari rungu rwake matiaiguaga ongena akimaruma hari bara ni bara yari ho yari bara ndito muno Bwana asifiwe sana ni roho wari moru muno ati mwaheirwo roho na undu wa maundu maria maathane ni wathoi mwathani rogocwo kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia we roho ria winaguo ni wa wathoi ni wa gwitigira mundu kana ni kuigua kiugo giki na kuwitikia mwathani Ngai witu arotuiguirira tha riu ni ihinda ria kumenya wenda gukenia mundu wenda gukenia Ngai kenia Ngai tathikiriria uigwe githe mukiri aritu uhoro ria mwambiriirie muri na roho kai riu mukurigiriria na mwiri kigongona kiamurirwo Ngai uyu kuma kiambiriria ni gikugaruruka Babuloni ya murirwo Ngai uyu kuma kiambiriria ni gikugaruruka ni ngigarura kigongona kia Ngai uria ndoigire ni haria ndoigire ni sanesha ndoiga ndigwitikiria maruga matagiriire ndigwitikiria na haya ndo akinya gokoiga for your own risk Bwana asifiwe sana ndoiga ndigwitikiria magongona ma pre-wedding ndigwitikiria ndoiga ndigwitikiria magongona ati nigetha ngeni andu nie ndire haha ngukenia ona mungithii nyuothe kwi Ngai uria witanaga nie ti njokanagiriria andu ni Ngai nie ti njiraga ndokai muingira kanitha uyu ni Ngai witanaga ni Ngai ukuheaga andu agutungata na ithuĩ tutige guikara turia litu agaratia aya
Bwana asifiwe sana. Jesu onerwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Onerwo ni arananiria na mutumia mumaraya. Maraya matiatigirwo uthamaki-ini wa Jesu Kristo. Mari ya mbere kuoya maguta na kuhaka Mwathani. Mari ya mbere gwitwo kuria githima-ini gia Samaria. Na kwaje mumaraya ari na rugano ucio mu Samaria. Wio kiri munene gukira ithe witu Jakubu uria watuheire githima giki. Mutumia ungiramenya no urakohoya mai ma kunywa ukimuhe utari na rugano tondu uyu ni wakuhe mai uturi onyotokete tene na tene. Ai haya thuri na wa thiku ici ukiri munene gukira ithe witu Jakubu akimuria ni uri muthuri dieta muthuri gu asadire ni woiga wega bata ni kwaria ma ni woiga wega tondu na ria wina watano kiaku ukani muone mundu urajira maundu maria mothe ndoire njikaga uhonokio gakinyirira mundu uramakio niki. Bwana asifiwe sana. No tiga guikara wi muritu mugarati uyu, tiga guikara wi muritu mu Babuloni uyu, tiga kureka kigongona kia Ngai gituike gitumiro kia daimono. Na reke ngwire muhandira wa kigongona ni nditamainaga muno, na mwambiriria wa wira wothe ni nditamainaga muno. Nigwiciritie uhoro wa Babuloni, no ririkane Babuloni kwari muthamaki wari kuo utendaga itheru, watahaga agataha nginya andu a Ngai. Mwathani arotuiguirira tha, watahaga agataha andu a Ngai. Na maturire ku Babuloni ino miaka 70 urathini wa Jeremia. Na koimira mundu ungi na ni murata wanyu ni njui ni mumwendete mundu ucio akireterirwo ni God child ati arengeire andu a Babuloni miaka 68 wakapewa discount. Kaundu kau kangenirie muno, ndiamenyete ni discount maheirwo, makirwo ai miaka iri ni mukuohorwo. Kiu nikio kihunjio kiria murenda gia kumuhuthiria wira, na no nginya muriithi ambia guthwo mutwe nigetha ngondu ihurunjuke. Thiku ici tutiguthagwo mitwe na maundu mangi, tuguthagwo mitwe na inyiri atumia aya, tuguthagwo mitwe na iritu anyu, tuguthagwo mitwe na atumia ene. Ugai ameni. Wi mutumia mutungatiri guthagwo mitwe na anake, uguthagwo mitwe na arume, nduri kindu kingi ungigothwo nakio. Bwana asifiwe sana. Ici tundu turia tumakagia githire wa ndinguri, tuci tundu turia tonyinainagia yakwe koragwo ari na sa yakwe koragwo ari sa. Babuloni ni itura itugiru, Babuloni ni itura rina hinya, no ni igu ukunyitirira Babuloni ikiruga maruga maria matagirire, ukurugamirira Babuloni ikiingira magongona-ini maria matagirire. Tajira atiriri waheirwo roho na undu wa maundu maria maathane ni watho, kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Na sana sana nyendaga gukorwo ngiariria Theophilus tondu kuu niku itangihurwo muno. Tuika tatu kurumio numagio we ndui we nikiro na ngihutia Theophilus. Githe mukiri aritu uhoro uria mwambiriirie muri na roho, kai riu mukurigiriria na mwiri. Mwathani arogocwo. Tucokere hau. Anga mwana nyamario na maundu maingi uu. Hallelujah. Anga ni mukunyamario na maundu maingi uu.
anga nĩ mũgũthumbũrwo nĩ maũndũ maingĩ ũũ. We mũgarati ũyũ nĩ thĩna waku. Ndikwenda ũrite ira tũrerirwo tũtige wana nĩ Akorinitho. Na korwo tau nĩ kĩũndũ kĩroimire hatarĩ maandĩko ingĩhũrĩtwo ngarora na hamwe. Bishop thikũ ici nĩ araruma andũ rĩu ningĩ haha nĩ twerwo githĩ mũkĩrĩ aritũ ũũ. Kana yaku iroiga atĩa, cianyu iroiga atĩa Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Ta njĩra yaku iroiga atĩa ndigakorwo nĩ yaku iroiga ũrĩa ndĩrenda. Githĩ mũkĩrĩ aritũ ũũ. Ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ. Ira mũratungataga atĩa. Mũthenya ũcio ũngĩ rĩ mũratungataga atĩa. Rũciũ rĩ mũbangĩte gũtungata atĩa. Nĩ mwĩrĩ kana nĩ roho. Nĩ mwĩrĩ kana nĩ roho. Mwathani arogocwo. Anga mwananyamario na maũndũ maingĩ ũũ. O tũhũ. Kũngĩgĩkorwo ti thũrũ no tũhũ. Nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu rĩ ekaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho kana nĩ ũndũ wa ũrĩa mũiguaga ũhoro mũkawĩtĩkia. Nĩgetha andũ mahonio na nĩgetha andũ mohorwo rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia Ngai witũ no ahonanie. Nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia Ngai witũ no atũigue. Tarĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magirĩtio gũkaga Monday prayers. Kũrĩ andũ aingĩ mũno makanĩtio. Na nĩ thĩna waku. We ũraigua nĩ kũnyiha. Ũraigua nĩ kũnyiha. As long as nĩ ndahingũra mũrango na Ngai oke. Ndĩrabatara Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrabatara mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndĩrabatara Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ aingĩ mũno mangĩkanio gũka kĩgoco. Tiwe ũroka kũgocwo. Nĩ Ngai ũrathiĩ kũgocwo. Kaĩ mũritũ mũgaratia ũyũ. Kaĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Inyui agaratia aya aritũ. Kaĩ mwĩna haroi. Tathikĩrĩria laini ya kaigana. Tũcokere laini ya kana na ya gatano. Anga mwananyamario na maũndũ maingĩ ũũ. O tũhũ. Kũngĩgĩkorwo ti itherũ no tũhũ. Nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu rĩ ekaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho kana nĩ ũndũ wa ũrĩa mũiguaga ũhoro mũkawĩtĩkia. Tathikĩrĩria ũigue. O ta ũrĩa Iburaimu etĩkirie Ngai naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo atĩ arĩ mũthingu. Tarĩ ũthingu enaguo. Agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu enaguo. Nĩ gwĩtĩkia etĩkirie Ngai. Agĩtĩkia Ngai na haha onyite. O ta ũrĩa Iburaimu etĩkirie Ngai naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu enaguo. Wĩtĩkio na ũthingu nĩkĩ kĩnene. Ũguo nĩ gwĩtĩkia etĩkirie ithe wa muoyo agĩtuĩrwo te mũthingu. Na nĩkĩo maandĩko moigaga ũngĩona wĩ mũndũ kũrĩ wĩ kĩndũ hatarĩ. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Nĩ gwĩtĩkia etĩkirie agĩtuĩrwo te mũthingu. Ũnyite mũno that statement. Wĩtĩkio nĩ ũratũma irĩma ithame. Wĩtĩkio nĩ ũratũma mĩrimũ ĩthire. Wĩtĩkio nĩ ũratũma andũ mohorwo. Wĩtĩkio nĩ ũratũma wĩra wa Ngai ũrutĩke. Na rĩu ndigũthaitha mũndũ. Bwana asifiwe sana. He handũ hakinyire mũthamaki ũmwe wetagwo Jeroboamu wa Nebati. Agĩtwarĩrwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wa Ngai.
ndumiriri yakinyire mundu wa Ngai agitigwo agikua. Bwana asifiwe sana. No ira wa mani atiriri ndumiriri ni yakinyire. No iri tondu tuhetwo roho wa mwihitwa ni ndumiriri ikinye na tuikare na tukinyie ngenenge kuria thamaki, kuria nene, kuria thinjiri Ngai, kuria andu a mithemba yothe. Ithu tutigukua ta mundu wa Ngai ucio oimite Juda. Ndugukua ta mundu wa Ngai ucio oimite Juda. Ndumiriri ni ukumikinyia. Mwathani arogocwo. Uhoro ni ukukinyia uge Babuloni ni iguu. Ria korwo ni iguu uge ni iguu. Tigai gwitigira mundu wina mwiri na thakame. Tigai gwitigira tindukae komeno ndege ni kwenda mendete kwendwo. Ungiyethekagirirwo na haha thutha ri ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akuiguirire tha. Ngai ni agutoranirie. Babuloni ni iguu ligatuika gitumiro kia daimono. Igogona ciothe ni ngaruruku igatuika gitumiro kia daimono. Nikuo thoko irekirwo, nikuo magogona maria mekagirwo na gukunja nenda mathia marekirwo. Tondu ni mwagite murugamo muri tarithi. Okorwo ni kigogona kia Ngai ni kiamurirwo Ngai uyu. Kigogona gia Theophilus ndikiamurire Ngai uyu. Na he kiripu iyo. Tigiki kiamurirwo Ngai uyu. Gutire maruga mange kana magogona mange magekirwo igogona riri. Na kungigekirwo andu manyitwo ni irumi to mutire na kirathimo giakwa. Na ngiko ninyu murathimanaga muthi na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni Ngai utaracenjia. Ngai uyu ni Ngai utaragaruruka. Ngai uyu ni Ngai utarokereria gite giake gio thingu na gio theru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tariu ithu tutitwaraga simba kanitha-ini. Na gutigatwarwo ndi muoyo no ikigathenga. Mwende gutukania ni hanyu. Mithingi ni kamwiraga uria guka handite giki kigongona tiguo tureka. Mithingi ni karagiriria wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nie ndirikiimba gatonyia kanitha. Ona giakwa gitigatonyio kanitha. Nigitwarwo kiha irima-ini gigathikwo ni tigai na maundu maingi. Na githikwo wega tondu ni maandiko. Thiini wa ibuku ria kuherethu ati mundu angikua na age guthikwo wega tarie ta kihuno. Uguo ni wega guthikwo wega. We muriithi ni ubatie guthikwo wega na uitiririo maguta manungi wega. No ndunero twarwo kanitha. Jesu rutirwo mutharabaini atwaritwo mungu-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. No kuingiria kiimba kanitha ucio ni undu mwe wa maria nderire Ngai andeithie ndikanaingirie kiimba kanitha kana kigongona-ini gia Theophilus. Ni kuri magongona maria nderire Ngai maya ndikarutira kigongona-ini. Ungikanjihokera kigongona ndigakigarura gituike gitumiro kia daimono. Ndigakigarura. Ndi muthingu kana itari muthingu, ndi mwaganu kana itari mwaganu, ndi mwega kana itari mwega, itua ria Ngai ni ria Ngai. Bwana asifiwe sana. Itua ria Ngai ni ria Ngai. Wira wa Ngai ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Makanitha mothe ni magarurukite. Tondu Babuloni ni iguu. Tondu Babuloni lituikite gitumiro kia daimono. Ikatigo maandiko maroiga. Nao aikari a Babuloni magaikara ta Galatia aritu. O uria mwero ni arithi mugetikia. O uria mwero ni pastor mugetikia. Tiga gwitikia pastor ta Ngai. Ti Ngai. Tiga gwitikia archbishop ta Ngai. Ni ndiri Ngai. Etikia kiugo giki. Giki nikio gwitikia. Bwana asifiwe sana. Giki nikio guthikiriria. Ndiramwirire nituguthoma uhoro wa mahoya no hiuhite muno tengerete muno
nigetha Ngai akuhe discerning spirit ati ona mundu arugama king'ang'a-ini kuhunjia nja kiharo akihoya ukamenya ucio ni roho uriku urahoya murahenirio ni roho wa honokio thiini wa bururi wa Kenya andu magitua ni ahonoku muraikirio honokio kura ninyi mukionete uria muonete ni ndirari Bwana asifiwe sana na ndirire Ngai anjohere ni ndahoire muhera munene muno na ndaherire muhera wa thĩ yothe wa bururi wothe ningianĩrĩire na tondu ni munabii mucerere Ngai undekere tondu haria ndarĩtie nuthu Ngai undekere no ni ndoigite ici nĩ ngarĩ ikĩhumba rũa rwa ng'ondu tigai kuga muhorerwo bana na bana ndiagĩkĩririe hau Bwana asifiwe sana Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga gatandatũ ka mũgwanja ni ũndũ ũcio ri menyai wega ati andu aria etikia nio ciana cia Ibrahimu ni ũndũ ũcio ri menyai wega ati andu aria etikia nio ciana cia Ibrahimu ni waigua andu aria metikagia Ngai na ma nio ciana cia Ibrahimu he muthuri mũrandirikanirie anjira bishop na nĩ mokĩte kũhoya tũirio kũu kanitha-inĩ nĩ mokĩte megakundi kanini tondũ nĩ amwe matuĩkĩte affected nĩ maĩ nĩ ndathire na ngĩra andũ na wĩtĩkio waku atĩ mbura ya gũtũnũha ndĩkura rĩngĩ tondu twirirwo mbura ni ya Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai ngĩkĩũria mwathani ũyũ atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrenda gĩtĩe kĩrĩa kĩngĩ niĩ ndĩ wĩra wa moko maku mbura nĩ yaku ũrenda nyinamĩrĩre mbura kana mbura ĩnyinamĩrĩre ndũgatũnine na maĩ maya ũndũ ũcio nĩ waritũhĩirie andũ aingĩ mũno Ngai arotũruta kũhoya Ngai arotũruta kwaragia nake Ngai witũ ti kwĩgũmĩra na ti gũcindana wĩtĩkio wa Ibrahimu watũmire atuo te mũthingu wĩtĩkio wa ithe witũ Ibrahimu ndake gũcokerera kamũra-inĩ ka mũgwanja nĩ ũndũ ũcio rĩ menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Ibrahimu tondu wĩtĩkio wake watũmire ataranĩrio na andũ arĩa athingu no ndarĩ mũthingu nĩ ũndũ wa Hagari ndiũka nĩ ũramenya ararutwo thingu-inĩ nĩkĩ ararutwo thingu-inĩ nĩ ũndũ wa Hagari na Sara nĩacokire akĩhikia mũtumia ũngĩ no Hagari Sara ndakuĩte aciarĩte nake kĩhĩĩ Sara arĩ hau muoyo Ngai agatigwo arĩ o Ngai Bwana asifiwe sana no tondu nĩ etĩkĩtie ithe wa muoyo tondu nĩ etĩkĩtie Ngai agatuo te mũthingu ndiũka nĩ wanyita ũguo Babuloni ĩkĩgũa ĩgũaga kahora kahora ĩgũaga kahora kahora onawe tarĩ reke hũthĩre andũ aya Ngai atĩ wone Waithĩra wa Njora nake aroka atĩ kanitha na kanyatha ka hoiti atĩ nĩ babucha na gatumbo kat na rĩngĩ gũkũhũthĩre mũirĩtu rĩ nĩ atũrĩtwo kamũkonyo hau agekĩrwo kabini keho yũkani tũngĩamba gũtheka thĩ reke ikare thĩ ũthamaki wa Ngai ũikare ũrĩ ũthamaki wa Ngai kĩgongona kĩa Ngai gĩikare kĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai tuĩka marũa mega megũthomeka tiga gũtukana nĩ wambĩrĩria kuga ũhonokio ti wa ũrimũ nĩ Babuloni yambĩrĩria kũgũa ĩgũaga na rũrĩmĩ nĩguo ndĩrakwĩrire ĩgũaga na kiugo
Ngai uyu arondeithia ndikanahĩtithie kamwe ga tũtũ. Niĩ ndikahĩtithia mũndũ. Mwathani arogocwo. Babuloni ĩtuĩkĩte gĩtumĩro gĩake. Na inyuĩ Agalatia aya mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrĩkia na mwĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Na to mũtiĩrĩkaga nĩ kũrora ta kĩgi. Mũtihutĩkaga nĩ ũrũrũ. Mũgambo wĩ rĩera-inĩ. Wakwenda kũwĩyoera wĩyoere. Wakwenda gwĩtahĩra etahĩre. Wakwenda gwĩkuĩra ekuĩre. No menya Babuloni yambagĩrĩria kũgwa na kiugo kĩmwe. Yambagĩrĩria kũgwa na ikinya rĩmwe. Mwathani arogocwo mũno. Na Babuloni ti njathĩki. Babuloni ti njathĩki. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Babuloni ndĩathĩkagĩra mũgambo wa Ngai. Ndĩathĩkagĩra mũgambo wa mũndũ ona ũ. Tondũ Babuloni nĩ itũra rĩa ndagwĩtũria tondũ nĩ rĩũĩ nĩ itũgĩru. Ariũ na arĩa ithe witũ kĩrai. Tareke ngũthomere laini ya 8 tondũ ndĩrenda tũcoke na hau ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Ibrahimu ũhoro ũrĩa mwega o mbere. Makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Atĩ nĩ maandĩko ma Ngai mahunjĩirie Ibrahimu o mbere. Ndiũĩ kana hau harĩ ũndũ wanyita. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kwao kwa Ibrahimu, maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Ibrahimu ũhoro mwega o mbere. Makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ndiũĩ kana harĩ ũndũ wanyita ũhoro-inĩ ũcio tũraria. Atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ibrahimu ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Mũndũ ũyũ nĩ atiekĩte nĩ kũigua iguĩte kiugo gĩkĩ twathoma haha kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Ibrahimu akĩigua ũhoro na akĩwĩtĩkia atĩ ndũrĩrĩ nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ũguo nĩ kiugo kĩa Ngai aiguire. Nĩ tũranyita andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ tũkomire? Taha nĩ njũĩ ndionaga nja nyingĩ, ngoragwo ndĩ nyiki. Haleluya. Nĩ ngũcokerera laini ya 8. Haya. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, ugai ameni. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Ibrahimu ũhoro ũrĩa mwega. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Ibrahimu ũhoro ũrĩa mwega o mbere. Makiuga atĩa? Makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũgĩtũma Ibrahimu oneke ta mũthingu. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia na kũwĩtĩkĩra, akĩhunjĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na agĩtĩkia tondũ arĩ ithe wa wĩtĩkio. Akĩrwo ndũrĩrĩ ciothe nĩ irĩrathimagwo nĩ tondũ waku. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ tondũ waku. Reke tũthome kamũrani ga 9 na 10 ũnyitithanie. Nĩ ũndũ wa ũguo andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Ibrahimu. Haleluya. Ũcio warĩ mwĩtĩkia. Ugai ameni hau. Amũrĩ andũ arĩa othe marũmagia maũndũ marĩa maathane nĩ watho maikaraga
na maikaraga na kirumi ni gukorwo kwandikitwo kugwatwo ni kirumi ri ni mundu o wothe utarirumagia maundu mothe maria mandike ibuku-ini ria watho amekage. Bwana asifiwe sana. Ukwenda kugwatwo ni kirumi kana ni kirathimo? Ukwenda kugwatwo ni kirumi kana ni kirathimo? Mwathani arokuiguirira tha. Ngai witu arotuteithia. Kwenda tukinye verse 14. Na riri undu uyu ni mumenyeku wega, iyo ni verse 11, ati gutire mundu ungitiwo muthingu mbere ya Ngai ni undu wa uria arumagia watho. Ni undu ni kwandikitwo atiri mundu uria muthingu agaturio muoyo ni undu wa gwitikia. Haya, verse 12. Naguo watho ndumanite na witikio. No riri kwandikitwo atiri mundu uria urumagia maundu ma watho ni agaturio muoyo nimo. Kristo ni atukurire hari kirumi kiria kiumanite na watho. Ni undu wa uria agwatirwo ni kirumi kiu ithenya ritu. Nigetha nigukorwo kwandikitwo mundu uria usuritio muti iguru ni murume. Nigetha kirathimo kiria Ibrahimu arathimirwo nakio gikinyirire andu a nduriri iria ingi thiini wa Kristo Jesu, niguo ati ni undu wa gwitikia twamukire roho uria wiranirwo. Kitombe tukinyie hau turanie ciuria igiri ithatu. Mwanyita ati andu a Ngai? Tacoka kuri inyui. Ni muraigua? Agalatia muri oho? Mwiroho-ini? Muri witikio-ini wa Ngai? Babuloni rituikite gitumiro kia daimono. Na ndirakurire ndugakorwo na ihenya raini-ini iyo, ureke nguhe reference ciothe iria roho wa Ngai andeithĩtie, tondu ona tini nditongoragia ni roho mutheru. Na ndirakwira ni uhoro kurara kando, tondu kuiguika tari horo mubange, na nikwiraga uguo maingi. Ni kuri mabuku ngithoma uiguike tari ndemano winacio, na nangĩkorwo nĩcio nĩ njega ũngĩrarakwo mũndũ ehagĩra mbere ya icembe, tondu ĩgirie andũ marĩme. Tokona mũgũnda ũrĩa ũrarĩma nĩ wa gũkombora ti waku, thiĩ ũgũre waku na wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũndũrũme ndarutagĩra mbara kwene, na mũndũ mwega ndarutagĩra mbara kwene. Thiĩ wambie mũciĩ waku, mbara igũkorage gwaku. Tarĩu ithuĩ to tũrĩ athuri, mbara itũkoraga gũkũ. Mbara ĩgũkoraga gwaku, no ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kwene, ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kĩgongona-inĩ kĩene, ndũngĩthiĩ kũrutĩra mbara Babuloni kwene. Bwana asifiwe sana. Gwaku nokuo mbara igũkoraga, kana nokuo umaga ũgathiĩ ũgatwara mbara kũndũ kũngĩ, tondu wĩ wa mbara. Na andũ a mbara matirigaga. Tiga kũreka itũra rĩgwe nĩ tondu wa mbara, na kuga niĩ ndingĩhotwo. Wahotirwo tene, tondu kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti gwaku, kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti kwanyu. Ndũngĩruta mbara uri nyũmba yene uri bũrũri wa ũgeni, tondu rĩngĩ ndũĩ ũngĩũrĩra kũ. Na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ mũgwĩtĩkania nani, nĩ mwĩtigĩrĩte kuna watho ũrĩa mũrũmagĩrĩra watho nakũu. Mũkaga Kenya mũkamaka, mũgakora gũkũ nginya kũrũgama tawa. Nĩ ũkuona na kanjũ mzee hau mũnengere 50 na ũhoro ũcio thire. Kũrĩa warũgama tawa nĩ kwandĩkĩrwo na ũgatũmĩrwo mbirũ. Bwana asifiwe sana. Tondu bũrũri wene nĩ ũrĩ watho,
no ngiuna watho wa bũrũri wene nĩ kũndipotwo ũngiuna watho uge ndũkũrĩha igoti bũrũri wene kana ndũkũfile return icio aiya ũgwĩkora igoti-inĩ mwathani Ngai toro tũiguĩrĩra tondũ wĩ bũrũri wene ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana gwaku na ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana kwanyu. Rĩu andũ arĩa maheaga andũ ũikaro ndũngĩtuĩka atĩ ngũhe ũikaro ũcoke gwakwa ũtuĩke atĩ ũroka hau kũruta thogithi ũkaigagĩrĩra metha-inĩ ũguo na nĩ ũikaro ngũhete na kĩnyatha gĩtune kĩandĩkĩtwo haha ũguo Kenya Hakuna Matata. Nĩngũkũingata twĩna kĩnyatha na kaveriti ka mang'ere na nĩ ũikaro ngũhete ngore ũikarĩire hau ũguo na kĩnyatha haha na gaticati hau kandĩkĩtwo Arsenal utaenda kwenu wĩkwene gĩa mĩtugo wĩkwene no nginya ũikare na heshima no wĩ gwaku rĩ ona ũngĩenda gũikara ndĩthĩ no gũkũria wĩ gwaku no wĩkwene buata watho na waga kũbuata watho nĩ ũkũingatwo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya ũthamaki ndĩngĩaga watho. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ arĩa mamĩũĩ nĩ aingĩ ona arĩa maramĩkararia nĩ aingĩ. Babuloni rĩambagĩrĩria kũgwa kahora kahora. Rĩtuagwo gĩtumbĩro kĩa ndaimono nĩ andũ. Ira tũrahutiria hanini ũhoro wa ngoma thũku. Na nĩ ngorire comment nyingĩ nĩ kenaga rĩrĩa mũra comment na ngakena rĩrĩa mũrahoera ngoro ĩno ya gĩthiri ũyũ wa Waithĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai na niĩ nyendaga thayũ nyendaga gĩkeno nyendaga wendani na wĩra ũyũ tige gũthinĩkanio tiga gũthinĩkania ngoro ici tũreheirwo haha nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Njĩrĩgĩte gũikaria andũ thĩ ngĩmera tũtirĩ audience erĩ twĩ audience ũmwe na ndahũthĩrire ni mũndĩritũ ngĩra andũ tũhũthagĩra audience ũmwe ũguo ndagekwo ũru tondũ harĩ ũndũ ndonete nĩma ndahũthĩrire ni mũndĩritũ ngĩmũra tũhũthagĩra audience ũmwe na ngũhũthĩra ni mũndĩritũ rĩrĩa mwambĩrĩria kana rĩrĩa mweka ũndũ wa gũthinĩkania ngoro ici agĩũka harĩ niĩ gũke mũtukanĩre agĩthiĩ harĩ ũcio ũngĩ gũthiĩ mũtukanĩre na nĩ audience ũmwe ũguo kanitha wa Ngai nĩ ũmwe. Kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ ngwatanĩro, kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ ũrũmwe, kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ wendo. Tiga kwenda gũthondeka atĩ we nĩwe ũkwendwo nĩ mũndĩritũ gũkĩra arĩa angĩ. Tiga kwenda gũthondeka atĩ we nĩwe ũkwendwo nĩ Gertrude Priscilla gũkĩra arĩa angĩ. Aya nĩ andũ agima nĩ makũranĩte wega na magakũrana ũru. Haha hatirĩ mwana wa kĩroho. Ndũgecirie nĩ ũkũmislead andũ a Ngai ndũngĩhota. Ndũgecirie nĩ ũkũgũithia Babuloni gĩthire ndũngĩmĩgũithia. Nĩ njaragia nĩ ndaraga andũ akwa mũririkane tũhũthagĩra audience ũmwe tondũ woro-inĩ yaku nĩ ndĩrespect kuona Gertrude Priscilla, woro-inĩ yakwa nĩ ndĩramwenda nĩrenda nĩ mũndĩritũ ndahũthĩrire nĩ mũndĩritũ nĩ ndĩramwenda woro-inĩ yakwa. Ũguo kanitha wa Ngai nĩ ũyũ na nĩgetha kanitha ũyũ ndũkagwe rĩ ũrabatara wendo, nĩgetha kanitha ũyũ ndũkagwe rĩ ũrabatara ngwatanĩro, nĩgetha kanitha ũyũ ndũgatuĩke ta Babuloni rĩ ũrabatara kwĩnyihia ti kwĩgũthĩra andũ gĩthũri. Ũyũ wegũthĩra gĩthũri aroka harĩ niĩ ngenyihia kana agoka kũrĩ niĩ ngamwĩgũthĩra gĩthũri nawe ũkamwĩnyihĩria kanitha kagũthiaga atĩ.
Babyloni ĩ mũtego-inĩ, na niĩ ndĩkũgwĩra mwena wako na ndĩkagwĩre mwena wako. Kanitha wa Ngai wĩ mũtego-inĩ, kanitha wa Ngai wĩ cira-inĩ mũritũ, nĩguo ndĩrenda kuga. Na ngũrire heanaga example na kĩgongona gĩa Theophilus, ndiendaga kũheana example na kanitha ingĩ ndikae gũthitangĩrwo piracy, kana ĩtagwo pirating, kana ĩtagwo ndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũigua andũ a Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwa mwaria gũkĩũra, kwa mũkiri kuorire tene. Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũhe ũũgĩ, na Ngai witũ aromũhe ũmenyo, na aromũhe ũtaũku. Mũnyitĩrĩre kanitha wa Ngai, mũnyitĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Kanitha nĩwe. Ndũkagũithie Babuloni, mwĩrĩ ũcio waku tareke tũtue Babuloni. Ndũkae kũreka ũgũithio nĩ ndamathia, ndũkae kũreka ũgũithio nĩ ndaimono, ndũkae kũreka ũgũithio nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩa kũrutĩrwo magongona ma Ngai, ti ma gwĩkĩrwo, ti gĩa gwĩkĩrwo maũndũ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Na tondũ nyũmba ya ũthamaki nĩ ĩrĩ watho, na andũ arĩa mamĩũĩ no aingĩ, na mĩkararia nĩ ndingũĩ no aingĩ, ũigue no nyite. Rekei wĩra wa Ngai ũtuĩke wĩra wa Ngai. Rekei nyũmba ya Ngai ĩtuĩke nyũmba ya Ngai. Rekei ũtheru wa Ngai ũtuĩke ũtheru wa Ngai. Tareke thĩ ikare ũrĩa ĩtariĩ, na kĩgongona kĩa Ngai gĩikare ũrĩa gĩtariĩ. Jesũ witũ ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Beliari ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na mũrũ wa Ngai kana na mũrũ wa mũndũ. Menyerera ndũkae kũgũithia Babuloni, menyerera ndũkae kũhaka Babuloni gĩko ĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ mbugũku ũguo, nĩ igũu, na Akalidai nĩ macũthagĩria makamenya na makoria, ya nĩ maramenya kĩrĩa mareka. Akalidai mambaga kũmaka, makariu atĩ moiga atĩa, aya kama toĩ maũndũ maya nĩ ma gwitũ. Bwana asifiwe sana. Mĩario ĩno ĩkĩrĩ ya gwitũ, ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kanitha, ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kĩgongona. Na ngĩũtũma ona na mũtungatĩri arumanĩire kĩgongona-inĩ andũ mamakaga, irumia kĩrĩ cia gwitũ kĩrabu, irumina nĩ cia gwitũ irabu-inĩ ma makamaka. Akalidai mambaga kũmaka, mambaga kũmakia Akalidai, we wĩ mũmakia wa Akalidai. Atĩ kĩ maya kĩrĩ maũndũ ma gwitũ ma nja ya itũũra. Wamarehe Babuloni nĩ yatuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro gĩtwandaririo, tũrĩ ũrirukaga nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, nĩ ũbataire ũcarie thahabu ĩna ũtheru. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Andũ a Ngai mũrĩ ho, tondũ nĩ mwakira mũno rĩu, naniĩ tondũ nĩ mwakira naniĩ mũreke ngire, tũgĩkira nĩ ũguo tũrorane. Haleluya. Gwakinya hĩndĩ ya kwĩrana twĩrane. Teka atĩrĩrĩ na ndũkaigue wĩna thĩna, ũrĩkĩrĩrie kũguũrĩria. I mean Agalatia 3.
na wona warĩkĩrĩria Galatia 3 nĩ kũrĩ nũndũ ũkũgĩa naguo, kũrĩ na revelation ũkũgĩa nayo, na kũrĩ na wĩtĩkio ũkũgĩa naguo, na kũrĩ na ũmenyo ũkũgĩa naguo. Na nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, ti watho nĩ kũigua waiguire ũhoro ũkĩwĩtĩkia. Ũguo ti watho wathirwo ũrĩa ũgwĩka, nĩ ũhoro ũyũ waiguire ũkĩũtaũkwo ũkĩwĩtĩkia, nawe ũkĩwĩgwatĩra. Na wona wetĩkia ũkĩambĩrĩria kwĩgwatĩra wĩtĩkio ũcio na gwĩka maũndũ na wĩtĩkio. Githĩ ndwakĩigua na wataũkwo Ibrahimu nĩ gwĩtĩkia etĩkirie agĩtuo te mũthingu, naguo wĩtĩkio ũcio ũkĩrĩrwo ciĩranĩro agĩtuo ithe wa ũthingu. Na gwĩtuĩka ndũrĩrĩ ciothe irĩrathimagwo nĩ ũndũ wake. Na ikĩigua rĩngĩ tũkĩhoya tũkoiga Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka. Rekei tũtige kuma muoroto-inĩ ũrĩa twĩtĩirwo. Akorwo twĩtĩirwo tũnyitĩrĩre ngoro ici igĩe na thayũ, tũcinyitĩrĩre na thayũ, no ti gũcithinĩkania kana tũhana ta tũracitharana. Ũyũ nĩ wakwa, ũyũ nĩ wakwa, ũyũ nĩwe mũtongu mũno, nĩ mwena wakwa ũyũ. No, ni nini baya. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai wakwa. Ũtugi wothe mwega umaga kũrĩ Ngai wakwa. Ũheani wa indo nĩ Ngai wathanaga. Inyuĩ nĩ Ngai ũmũtũmaga nginya kũrĩ niĩ, na mũtũmagwo ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ũtũmagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩre tha. Angĩkorwo nĩ kũigua waigua ũhoro na wawĩtĩkia ti watho-rĩ, ndũkĩoe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Angĩkorwo nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkia-rĩ, oya kĩbarĩ wĩtware. Haleluya. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. We Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Werĩire Ibrahimu na ũkĩrĩra Jakubu. Isaka nĩ kuga woigire nĩ harĩ we mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, na niĩ ti niĩ njokanĩrĩirie andũ aya, nĩwe macokanagĩrĩria. Andũ arĩa mokaga kĩgongona-inĩ njatha-inĩ, arĩ mandry players, nĩwe metaga, ti gwathwo mathagwo, nĩ gwĩtwo metagwo nĩ wĩtĩkio wao. Andũ arĩa mokaga every Sunday kĩgongona-inĩ, nĩwe matũmaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wa igũrũ, thamaka wĩra-inĩ waku. Babuloni nĩ igũu na rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ ndarega kĩgongona gĩa Theophilus gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ ndarega kĩgongona gĩkĩ kũrutĩrwo magongona matagĩrĩire na matarakũgocithia, magongona ma Akalidei na magongona ma ndũrĩrĩ. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgambo ũyũ no ũcindanwo naguo gũkũ thĩ, no igũrũ ndũngĩcindanwo naguo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Jehova ohora kĩrĩndĩ gĩaku kĩrĩa kĩohetwo nĩ ũndini, kĩrĩa kĩohetwo nĩ igongona. Jehova magongona mothe mangĩkorwo manarutĩrwo andũ arĩa wananengera, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matakũgocithagia, makuo handũ meciria, nĩ ndeganĩte namo. Igongona nĩ itheru rĩa thakame ya gatũrũme. Igongona nĩ itheru rĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ĩno Babuloni ndĩkũgwa. Thĩ yothe ĩno Babuloni ya Theophilus ndĩgũtuĩka gĩtumĩro kĩa Ndamathia. Nĩ ndarega.
thiini wa ritwa ria Ngai ithe ni nduite matua gukwambararia muno Ngai na gukunenehia muno ni uyu huthu wakwa ni uyu wonja wakwa no ni njui wi Ngai tondu ndi wira wa moko maku niwe wangumbandirie na ndaka na rukungu rwa thi niwe wi gitumi kia unjite na uthure na unyamure niwe wi gitumi kia unengere andu aya thino yothe Babuloni ni igwite itura itugiru ni igu makanitha maria matugiru ni magu no Ngai tondu ni uri hinya na ni uri hoti ndukareke Babuloni itwigwe na niyo Theophilus ndukareke ithire thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndukareke wira uyu Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini utuike gitumiro kia daimono ni ndarega lathima thuria ya natumia na nake na iritu na ciana nyinyi ni tondu ni wio mathurite na ni wio metete ndaria kirathimo iguru riao ndaria kirathimo iguru ria matungataga na mbeca ciao Jehova maririkane Ngai ni kuri magaruritwo meciria ni kuri magaruritwo ngoro nowe irathimo ciaku ndugarurite irathimo mbeca cia mundu no igarurwo citwarwo haria irendwo no kirathimo giaku ndugaruraga ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha wi Ngai utacenjagia tondu ithuĩ tũtirĩ kũgarũrwo meciria ithuĩ tũtirĩ gũcenjio ngoro ithuĩ tũrĩ a kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtĩkia thĩinĩ wa ritwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Jesu athie kuhoya ni ahumbirwo riri wa iguru na riri wa iguru woka iguru ria Jesu Kristo agithigi na thakame mandiko moigaga nayo njoya ri ni thakame ni hari undu mwe gwenda wicirie riria thiginire thakame matata ma thakame iguru niguo riarikirie kuruta igongona riari agitumirwo araika Ngai magiuka makimutungatira mandiko moigaga agikenga muno na akihenia muno nacio nguo iria humbite ikithakara muno ucio ni riri wa iguru ngoro icio cianyu itigacenjio ni mundu meciria macio manyu matikagarurwo ni mundu tondu nie ti nie nguthurite toko ingithura uria mutongu muno toko ingithura uria muthaka muno. Bwana asifiwe sana. No ituge cia wira wa Mwathani ngoro njega na meciria mega na iroto cia kwaririo ciumanite na kuri Ngai cithuragwo ni Ngai. Ni kuri andu na mana ina rwimbo rwa tha maiguirwo tha na ni maheni tadirikana muicire wambanirio na Jesu umwe ni kuruma na araruma na mutharabaini
no cio ngĩ nĩ gũthaithana arathaithana. We atĩ nĩ ũringaga ciama, atĩ nĩ ũhonokanagia. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhonokie no tũhonokie. Cio ngĩ nake akĩmwĩra o ciugo iria mwĩrire, akĩmwĩra ithuĩ tũnyitĩtwo nawe nĩ tondũ wa waganu witũ na nĩ tondũ wa wĩhia witũ wa ũici. Tũkoretwo tũraicia ngeta na ngũcia maiyaga nginya mabengi marĩa manene ma thĩ aici acio, na ngũcia nĩ maiyaga nginya mbeca cia bũrũri. Yarĩ mĩkora, nĩ mĩitũ. Wona ĩkĩambwo nĩ mĩitũ yũĩkaine, yaiyĩte nginya mbeca cia kaunti igathira, na kũrĩa maheo ũtongoria mandĩkaga andũ ao na arĩa maramenya matingĩmagarũrũka. Nĩ mĩitũ. Akĩmwĩra Mwathani nĩ ũkandirikana wacoka. Akĩrwo ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Rĩu nĩ irĩithia